Oregiro shine tugacokia gatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na ni undu wa gucagura Gakameme TV tukanyiha muno ndirakwirire mwaka uyu ni mwaka wa gutonga na ageni aria othe maroka guku marenda ni kiroto me gukorwo magikinyaniria giaku gia gutonga umuthi twina George Mwangi Bogo wa Epic Business Tours na ngikorwo ni urona matangatho maitu ni urakiona Epic Business Tours maratwara andu China magatwara ni megukorwo magitwara andu Israel na nigetha makorwo makimenya niku megukorwo ti hindi ciothe guthiaga China kugira indo guka kwendia kaithu tutangithondeka indo citu guku na niguo ira turakoretwo tukiaria na mheshimiwa akauga ni eguka gukorwo kanini kega ni egukorwo agiuka nigetha amenye mitaratara iria ikuhuthika nigetha mbeu njithi atumia ciana makorwo makimenya machine kana indo iria megukorwo makiimport nigetha andu matige gutinda magithie China kugira indo ona ithuĩ tugithondekere kai twagikorirwo twarwirirwo uhuru wake riu George haha gutwira atiriri tuguthia atia no mbere nda yatwire atiriri atigire wira atia nigetha ambiririe wira wake tondu andu aingi muno ni mendaga gukorwo makiruta ukombo-ini wa kurihagwo twiragwo mbeca cia kurihwo itingi guteithia cia mwisho wa mweri no mbeca ciaku wi muhuri wa biacara no ikorwo igiguteithia no korwo ukiandika andu aingi muno no mbere nda ya twambe tuigue rugano rwa George na nigetha atwire egututwara Israel horo wa Mr George nikwega muno wangeci twacokie gatho thank you muno na ni ngwenda gucokeria erori othe Akameme umuthi tuko tukiaria maundu maingi maguteithika ma biashara maurimi ko maundu macio mothe ni mojokete Akameme niguo tuhote kwariria Kenyans niguo kamera na mbemwe magithio mereri twaria kuna nikiwikaga nigetha tuthie na mbere ritwa riakwa ni George Mwangi wa Bogo gwitu ni kuria Murang'a County ndathomeire na guku kuraihu gwitagwo Maseno School then ngioka University of Nairobi githoma mathomo ma economics na communication after that niguo ndathire ngiruta wira kambuni nene ya insurance from there niguo ndokire ngiform kambuni nene yakwa ya Epic Business Tours. Epic Business Tours niki mwikaga Epic Business Tours ndaformire kambuni no hindi ndaikarite in the kambuni ya ndari yetagwo British American miaka mingi muno na yari kambuni njega muno tondu niyo ifundithitie maundu maingi muno maundu ma kwendia kindu maundu ma gutaria kindu tondu twendagia policy cia education na cia investment niko koguo ni ndahotire kumenya kuona client na kuhota kumutaria kaundu no ndakinyire handu ngiigua riu no nyende gwika kaundu kangi na riciria riria riokire ni ati ni na mutumia wakwa tweciria tuthie China na kuga guthi China ni ati trip yo ndiabangitwo wega uguo to twakinya kuria China twakorire andu aria mamagire no gukorwo magikuonia ona matiari arihe koguo tukiga mathina maingi muno na koguo ni twatendire fair yo etagwo Canton Fair na tugithoma maundu maingi no ni ndacoka Kenya ni ndeuri ni andu aingi no nginya gugikorwo na andu aingi Kenya mahana tani jodi utanathie kuraihu ri no ndire kumenya wacirirwo wi mwana wa Kaiga na mamu wanyu etagwo atia na baba wanyu na hihi twambiririe kuma kirathi gia kanana okay thukuru ya primary ndathomirie thukuru etagwo Township Primary School umuthi etagwo Fithuramji Primary School twaciaritwo turi ndaciaritwo ni muthuri wetagwo mutigaire wetagwo Joseph Bogo Thuku muthuri nyendete muno na muthuri wabundithirie kaundu atindaga akinjira ni ati toro nduri indo koguo uhoro wa gukira tene uhoro wa kuruta wira ni culture itari ndatiga kuma yani kuma riria fundithirio guo nginya umuthi twaciaritwo turi atano koguo njeretwo ni Joseph Bogo Thuku mutigaire na mutumia nyendete muno my mom ariho etagwo Gladys Waithira wa Bogo haria Kandudu Murang'a na ndakugethia muno arerorera mwiri kaundu na kamera na mbemwe mathini ni ngwendete muno na ni nyendete uria utwendete turi yothe atasti ciana ciaku na uria watufundithirie kuruta wira na hinya ugitufundithia ati andu othe magiro ni mendane na wona kaundu uwi ufundithie mundu ucio ungi na ngwiciria kaundu kau no kothiete na mbere na kuonia nginya andu angi a Kenya niguo niki uririkanaga mamu wanyu akwirire tondu muthi kiuria kiria tukuragia niki uririkanaga werirwo ni muciari waku gitumaga uthie na mbere kindu ndirikanaga my mother anjuririe ni hindi mwe anjuririe atiriri then maybe like a few years ago na ndio kiuria kiu kiumire ko no anjurie George ni urakaraga then akimuria niki wanjuria uguo
akinjira kuma rä ndaguciarire rä itakä ndona å rakarä no ngwä cia å rä a twakå rire na happy family. Wamũcokeirie atĩa? Ndamwĩrinirio na kĩndũ gĩa kũndakaria. Nĩ ũrakaraga by the way? Nĩ ndakaraga no ti mũno. At least nĩ ndĩ mechanism ya kũhota Wakana wagerire kamacini caina. Rĩrĩa ũrakarĩte mũno wĩkaga atĩa? Nĩ gũkirangiraga hanini. No kĩndũ ndathomithia kuma ndĩ mũnini nĩ kũ-understand andũ othe. Na ngĩmenya andũ othe matihanaine. Na koguo nĩ hotaga kũ-understand mũndũ ũyũ endaga ũyũ, wendaga ũyũ. Rĩu ũkahota ũkahota rĩu ũgatuĩka mũiguithania wa andũ. Koguo niĩ kuma ndĩ mũnini tarĩu my brother. Ndakũrire ngĩragwo my brother is late. Twaciarĩtwo tũrĩ athano. My first born brother nĩ late etagwo Patrick Thuku. May his soul rest in peace. Aro mama. Koguo twakũrire tũkĩragwo tani ndarĩ second born in the family of 5. Koguo nĩ nderagwo George nĩ tĩtiwe mũgĩ. Koguo so from a very young stage nda expectagwo ngoro ngĩka slightly above what I'm supposed to do. Na ngwĩcio nĩyo yabundithirie. Na kaũndũ kangĩ aciari aitũ matũbundithirie nĩ atĩ nĩndaririkana nĩndarĩmaga mboga na ngenderia mathĩ. Aya aruge rĩrĩa mũnini na agatũ encourage. Agatũ encourage gwĩka ũguo. Na kaũndũ kangĩ twekaga nĩ atĩ he nyamũ ingĩ ciĩtagwo muru. Muru ikũraga gĩthaka-inĩ. Koguo ndĩ primary ndendagia muru. Wewe gũtirĩ kĩndũ ũtangĩendia we kũringana na ũrĩa ndakuona. Ũbiacara wako ingĩrire tene. Ndanjire tene. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ no twende kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire ũtige wĩra na mũthenya ũcio nĩkĩ wokĩrire ũgĩka atĩa na wecirĩtie atĩa na werire ũ? Yarĩ ga process ti atĩ ndokĩrire mũthenya ũmwe ngĩũtiga. Na ningĩ nature ya wĩra witũ rĩ, wĩra wa insurance nĩ wĩra mwega mũno tondũ ũhotaga gũthiĩ kũrĩ andũ ũkamenderia policy. Na ti atĩ ona watiga atĩ nĩ ũtigaga ona kũrĩhwo atĩ mbeca iria ũrarĩhagwo tondũ nĩ commission based. Nĩ wĩra wa gũthiĩ kwenderia mũndũ kĩndũ akagũra na ũkahota kũheo commission. Koguo nĩ commission based. Koguo wĩra ũcio rĩ kĩrĩa wĩkaga nĩ ũbundithagia mũndũ patience nene mũno. Tondũ no warĩrie mũndũ ũmũthĩ agakũne wĩra ũcio 3 years to come. So nĩ koragwo ũbundithĩtie patience nyingĩ mũno. No akĩrĩ handũ ndakinyire ngĩigua rĩu no nyende kũruta wĩra. Tondũ no igua from the word go nĩ ndĩ mũndũ wa biacara. Nĩ ndĩ mũndũ ndũrĩte nyendete kũruta biacara. Kuma ndĩ primary nĩ ndarĩka ndĩ university. Nĩ ndendagia matumbĩ. Nĩ ndarĩ na kiosk harĩa University of Nairobi, Lower State House. Koguo ũhoro wa biacara ũtũrĩte wĩ nani. Wewe mũbiacara mama. Rĩu koguo ngwĩciria nĩ calling ĩyo yanjĩtire. Na kuma ndathi China ngĩona maũndũ marĩa mũndũ angĩhota gwĩka na opportunity iria ciĩkuo. Na ningĩ ndigũkira. Wathire China kũ? Rĩu trip ya bangĩtwo. Na wathiaga nĩgetha wĩke atĩa? Ndathiaga tondũ ndakinyĩte handũ ngarutĩra wĩra kambuni ya insurance mĩaka 10. Rĩu ngaigua rĩu nĩ ndĩrenda gũcenjeria. No ndiamenyete nĩkĩ ndĩrenda. Koguo he mũndũ atwĩrire tũngĩthiĩ China no tũhote kũmenya nĩkĩ tũngĩka. Koguo twathiaga ku explore kũmenya nĩkĩ tũngĩka. Koguo tũgĩthiĩ Canton Fair onakorwo ndiabangĩtwo wega no nĩ twahotire kũmenya maũndũ maingĩ mũno. Tũkĩona manufacturing andũ mathondeka maybe macini cia mĩcumarĩ, macini cia gũthondeka maĩ, macini cia kũrecycle tairi. Nona matairi maya mothe makorwo matete gũkũ taũni nĩ kũrĩ macini China ingĩhota kũrecycle. Wow. Separate kacuma karĩa ge thĩinĩ na the rubber. Na then rubber ĩyo rĩ ũmĩtue ĩtuĩke kĩndũ kĩngĩ, ũmĩtue kĩndũ kĩngĩ. For example, sole ya kĩratũ gĩaku nĩ rubber. Koguo he maũndũ maingĩ mũno tũngĩthiĩ tũthome as Kenyans tũhote gũka gũkũ Kenya kũ implement. Mũgĩthiĩ mbere. Twathiĩ mbere tukiona maũndũ maingĩ mũno. Niĩ kwanza nĩndokire makĩte mũno tondũ o maũndũ marĩa ndonire. Ta gĩtĩgĩre gũkũ kiuma 200 rĩ ndakorire kũndũ gwĩtagwo Fashion City kĩrauma ciringi 50. Gĩtĩ kĩa ngiri iria twendagĩrio ngiri 400 gũkũ. Kiuma 50 Fashion City. What? Then kũrekere hĩndĩ ĩyo rĩ yarĩ ngiri 80. Koguo wĩna ciringi ngiri 100 rĩa 30 gĩtĩ kĩu gĩakinyĩte gũkũ. Koguo ngĩũria atĩrĩrĩ, koguo nani ũrenda kũnjĩra ingĩanja kwendia itĩ? No ũkorwo wĩ kũraihu mũno. Yani no thondeke ngiri 200 mweri. Koguo rĩciaro rĩu nĩ ũratugire no ndatũrĩte ndĩrĩte no nyende kũruta wĩra, no nyende kũruta biacara ĩrĩa ndĩrahota kũgĩra indo ngĩrehaga Kenya. Ũkĩrehaga Kenya. Ũgĩcoka Kenya.
ndacoka Kenya nĩ ndanjirie wĩra wa nĩ twendagia cioro he kambuni twĩna mũtumia wakwa etagwo John Ceramics. Mũtumia waku etagwo atĩa? Mũtumia wakwa etagwo Nancy. Nancy Duta na nĩ mũtumia nyendete mũno. Nĩ arona? Nĩ arona. Ndĩkĩmwĩre ũkaũndũ nake. Nancy nĩ ngwendete mũno. Mwĩte sweetheart we. Sweetheart nĩ ngwendete mũno na nĩ ũheaga support. Even in this company tũkĩenja rĩu kambuni nĩ ũhe support mũno. Na in as much as tũtiraruta wĩra hamwe right now nĩ njũĩ your heart is very strong with me. Hallelujah. Rĩu hau nĩho ki. Tũcoke rĩu thĩinĩ wa biacara. Rĩu rĩ ũgĩcoka gũkũ. Nĩkĩ kĩa mbere warehire nĩ cioro wanjĩra nĩ cioro no rĩu rĩciria rĩu rĩ my spirit ĩkĩanjia rĩu gwĩciria kaũndũ kau ũguo ndathire thĩna tondũ China no nginya rita rĩa mbere ũtwarwo nĩ mũndũ na wonio thoko na wonio the best way ũngĩthiĩ thoko icio na the best way ya gũthiĩ thoko cia China nĩguo kahota kwĩrehe rĩngĩ rĩ nĩ gũtũmĩra public means. Tarĩu ũngĩũka Kenya ũtũmĩre taxi rĩ nĩ ndũngĩmenya Kenya ũrĩa mũndũ angĩũka atũmĩre kĩndũ ta KBS kana ũtũmĩre public means. Tarĩu ũngĩtũmĩra mũthubarĩ rĩ ũgere Valley Road rĩ nĩ ũkũhota kũmenya angerire Valley Road ndathi Hurlingham nĩguo ndakinya Kawangware. So system itũ twendaga gũbundithia mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ China na ũhote gũtũmĩra public means. Koguo tũgũbundithia gũtũmĩra megithia na gũkũ thĩ. Reke twambe tũthiĩ atĩrĩrĩ George o kahora nĩgetha wambĩrĩrie rĩu tũkinye harĩa wakinyire ũkĩruta biacara nginya ũkĩambĩrĩria Epic Tours. Okay. Nĩkĩ gĩathire na mbere? Nĩ ta cianjĩrĩirie hamwe tondũ nĩ ta cianjĩrĩirie hamwe tondũ naigua nĩ twarĩkia kũrehe wĩra ũcio wa cioro na zinc na kĩ basically ciĩtagwo ceramics. Koguo ngĩthiĩ harĩa Kamakis hau nĩ tũrĩ wĩra tũrutaga. Though at the same time hĩndĩ twairwo tũrĩ wĩra-inĩ ũcio. So ngwĩciria nĩyo nĩ yaheire a lot of motivation in terms of gwĩciria what else can I do. Na then rĩciria rĩu rĩa gũkorwo atĩ ũrĩa ndarĩire thĩna rĩu ngĩanjia gwĩciria andũ arĩa othe Kenya mangĩkorwo makĩenda gũthiĩ China na matirĩ maũndũ wa kũmũnyita guoko rĩ can I be one that person? Tondũ nĩ mwathĩnĩkire mũno rĩrĩa mwarĩ kũu. Twathĩnĩkire mũno tondũ mũndũ ũrĩa tũbangĩire rĩ ndarĩhĩte guides. Koguo ndabangĩte kaũndũ kega nginya mũkawa ũrĩa twaheirwo warĩ kũndũ kũraihu ti kũndũ ũngĩhota kũrĩa. Koguo nĩ ndeciririe mũndũ wa Kenya angĩkorwo arenda gũthiĩ China kana bũrũri ũngĩ nĩ mathĩna marĩkũ angĩkorwo akĩ experience. Kũrĩ ũndũ wanjĩrire George ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ wathiĩ China matiendaga gũkuonia kũndũ na andũ nĩ mathĩnĩkaga mũno. Andũ nĩ mathĩnĩkaga mũno na ndũngĩma blame guides ya China ndũngĩma blame tondũ magĩkuonia all the information then rũciũ makarĩa kĩ wamenya you see that ĩyo nĩyo mindset yao. So mathiaga magagũtwara ndũngĩthiĩ wĩ wiki ũguo nĩ ũgũtuĩka confused. Ndũngĩthiĩ wĩ wiki number one wĩ mwerũ rĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki atĩ ũmenye thoko ciothe cia China. Koguo no nginya rita rĩa mbere wonio no rĩu ũkĩonio rĩ wonagio manuthu. Koguo kũheo half baked information tondũ no ũtwarwo kũndũ na taxi handũ ũngĩthiĩ na metro. What that will do nĩ atĩ next time ndũkahota gwĩtwara. Na rĩu niĩ ndendaga gũform kambuni ĩkũhota gũtwara andũ China makahota kũmenya thoko ciothe na ũrĩa mangĩcoka kuo rũciũ utamanyitĩte guoko. Tũthiĩ rĩu thĩinĩ wa maũndũ marĩa me China nĩ mũratwara andũ China mũtwaraga andũ China gwĩka atĩa? Twendaga gũtwara andũ a biacara tũtitwaraga andũ a holiday kana maũndũ mangĩ mostly to specialize na andũ a biacara. Na ti atĩ tũtingĩtwara andũ angĩ tarĩ mũndũ arenda gũthiĩ kuona kĩndũ ta Beijing wona kĩ no our main speciality nĩ mũndũ ũcio wa biacara. Nĩ mũndũ ũcio wa biacara maybe ũmũthĩ agũraga indo Kamũkũnji agũraga indo Isili then nĩ arona hinya wake rĩu nĩ wongererekete hanini no ahote kwĩgũrĩra no ahote rĩu gũthiĩ kũrĩa andũ acio magũraga na ndarĩ na mũndũ wa kũmuonia ũcio nĩwe mũndũ twendaga gũ-focus nake. Koguo tũkamũnyita guoko tũkamũtwara China tũrĩhagia ngiri 199 tũkagũtwara China. Okay, prices citũ ciringaga na time. Tarĩu hĩndĩ ya Canton Fair nĩ gũkorwo kwĩna goro hanini. Tarĩu hena trip tũrarehe mweri wa 13th of April to the 23rd of April. Nĩ no mũratangathithia gũkũ gwitũ? Ĩtagwo the Canton Fair. The Canton Fair. Canton Fair rĩ ĩrehaga makambuni mothe ma China in one venue. Gwenda imagine wangeci China nĩ nene. China ĩigana maybe bigger than Africa. Koguo ngiuga atĩ nĩ ngũthiĩ discover kambuni cia China rĩ ona ndũngĩhota. Koguo opportunity ya Canton Fair nĩ njega tondũ makambuni macio mokĩte one place. Koguo kahota kuona kambuni ya gũthondeka tairi, kambuni ya gũthondeka kĩrĩa maĩ, kambuni ya gũthondeka kambuni cia gũthondeka tairo, kambuni cia gũthondeka njuĩrĩ, kambuni ciothe ũngĩciria kĩndũ gĩothe kiumaga China gĩgoka Kenya gĩkorwo gĩ Canton Fair.
Wow. Yes. Riu ni ri hindi yo? Hindi ni yoka maita meri mwaka, yokaga April na igoka October, kana mweri wa kana na mweri wa 10. Koguo ithu tubangaga trip citu iga coincide na Canton Fair. Na Canton Fair a phases ithatu. A phase 1, phase 2 na phase 3. Koguo phase 1 ikoragwo between kuma mweri 15 nginya mweri 19 wa April. Phase 2 igoka mweri 23rd nginya 27 na phase 3 igoka mweri 1 nginya mweri 5 wa May. Koguo o phase ekiria igikoragwo giki display yo. Koguo uria twekaga ni ati o phase ikoragwo, for example phase 1 indo nyingi cia manufacturing, indo cia machine and all that. Phase 2 ni ukona indo ta furniture na phase 3 ni ukona indo ta nguo. Koguo oka office gwitu ri watwira kirio ndirana kio ri ndo tuhota go place haria guthiira. Na riu ri thutha wathii ku George ri ni ukuona no gure indo kana ukuona no gure indo tondu randiru na ene kuo no kira tu discover ni ati taru ungikoro kiru ta nguo ri machine ni ukota kugura tondu ni machine imwe na megukota kukwenderia no wathi kwa nguo megukwira for example taru akone kigoti giki njikirite if ukugura 3000 pieces so murimi munini ri ndangihota kugura at the Canton Fair. So uria twikaga Canton Fair ri tuthiete thiko 10 ri tumiheaga thiko ta 4 thiko ici ingi 6 tugagutwara thoko riu kuria ungihota kugura kindu kimwe utekwira no nginya ugure indo nyingi. Yani ngirici 199 ni cia thiko 10 ni cia thiko 10 kururio kuu guothe na to kururio thiko icio cina accommodation, cina ndege yaku tugwethere visa, tugwethere guides cia guthiurukia China na gutwara Canton Fair, registration ya Canton Fair, mukawa tuheana na bed and breakfast na tutwaraga andu na upper 3 class kana upper 4 class. Wow. 4-star hotel. Riu ri nitukorwo tugicokereria tondu hihi o uria wathire ukianda nduko kiona ni uri twaraga andu ri na ni gutwaro watwaritwo ri George ni anjirire kuri undu thirikari yagiire ni gwika tura import nginya thamaki tuka import mishumari tuka import ki ukinjira kuri undu ungihota guteithaniriria na thirikari we nigetha gutigirira ati machine icio ni cioka anake itu ni matika kunyua bangi na ndawa matika kuragwo makagurirwo ka machine handu ha kumahe mbeca icio makiheagwo cia youth fund magathi makaiga nguo cia gikomba ikaihura igacoka ikahia ri ithe to mateithiririo mbeca icio ikamatwara magathomithio na makagurirwo ka machine niguo reke tukorwo tukira andu na nigetha uthito ni njui hau ni ukenagirira muno uhoro wa machine turathi na mbere na kwaria na George ni wa Epic Tours Business Tours na atwaraga andu China na nja wa bururi muno atwaraga andu a biashara nigetha mukorwo mukiyanda andura ndirakwirithia andu aingi makoragwo na wiru ona nyama kima ona kuria kiria matingi gutwara nowe akoragwo hinguriria andu ngoro agagutwara ria mbere akunyita guoko ria mbere ria keri ugathi ukagia contact mukaragia na China haha kwa haha na nigetha tutonge ndirakwirira mwaka uyu ni mwaka wa gutonga na ungikorwo na kiuria o giothe kigimainie na ndereti iria turaririria thaa ici no nyende uhure thimu namba ni yo maguru-ini ma TV yaku na nigetha mwaranirie na George ndiraigua andu ni mambiririe kuhura thimu already reke jambe Joe thimu hello yo wageci yo hallelujah nikwega muno gwiciria ngawikie no nguri tutiaraniirie wabele Kenya be video chene samwa samteki kuma oha mwena wa Naikuru niguo na waigua samteki cio ni muhuri wa biashara wabele nyambe njokerie George ngaba muno tondu niyo kana ni adara maundu maite muno tondu niyo kore be niye ndora hoya ngari wa Israeli ni muthenya umwe ngathie kure mwena wa China niguo indo iria nyendagia to ni nyendagia indo cia electronics ta matisi na kina niguo hotage kwigirira kuria China no riu ngwendaga njurie George gicio guo magana mayo guo ndaigua ne igana rimwe ria 99 niguo tarau ni indo iria ni ndirenda ona ndathie ura indo icio guo ciothe ri niguo igo kana ndege kana higo thiaga ati ni egutwira tira sporti ya kiria ya indo icio guo nguthie ngure kana ile hau guo ini urunde kana gucoka njoke pocket ni egutwira umurenda kaunya studio atatuete namba niguo tondu ni ngumubatara riu ni ndona my dream is coming true lazima ni hadi China nikopora ngeria we asante reke tuwe thimu ingi hello Wangeci yo
Kwana ke my sister. Gutire na oru mwana witu kahana atia. Wala kio ne ari ndakirafi kuma mai mahio. Na ndatone ndaga tondo ndo wado watu twara China na ithuĩ nĩ twetĩkĩra gũkuo nĩ ndege ĩno ya Kameme TV. Nĩguo. Na rĩu angĩci tondũ mũthuri ũyũ nĩ agĩkĩra wara mwega biũ na twaigua kaĩ twĩ China ĩ. Nĩguo. Nĩ tuge mũndũ nĩ acokanĩrĩria wangĩci na nĩ agĩa na tũthendi twake o tũigana ũna na nĩ arenda gũthiĩ kũgĩra indo cia biacara. Nĩguo. Ũrabatara gũkorwo ũrenda gũthiĩ kũgĩra indo ici na rĩngĩ mũndũ nĩ akoragwo atarĩ decided na indo iria arathiĩ kũgĩra wangĩci-rĩ. Nĩguo. No ũthiĩ atĩ nĩ gũgũbatara atĩ ũkĩũka kuona andũ aya no nginya ũkorwo wĩna items iria ũrathiĩ kũgũra China kana rĩngĩ no ũthiĩ kũrĩa China wona ningĩ maita nĩ magira mũno ũcenjie meciria na ũgũre indo ingĩ iria rĩngĩ ũtabangĩte kuma gũkũ Kenya. Nĩguo. Ũcoke hĩndĩ ĩno wangĩci wagũra indo ici-rĩ, nĩ tũiguaga andũ aingĩ magĩkaya atĩ nĩ aragũrire kĩndũ gĩake kĩrahaicio meri gĩgĩkinya gũkũ Mombatha tikĩo nĩ gĩcenjanĩtio. Nĩguo. Kinya kĩndũ kĩrĩa wagũra kũrĩa China atĩ nĩ gĩgũkinya gũkũ Kenya gĩgĩaku na rĩngĩ ndũkũhota kũrehana nakĩo-rĩ. Nĩguo. Ĩkoragwo ĩkĩ. Nĩguo. Arabu rĩu rĩngĩ tũrie mũthuri ũyũ mũndũ angĩkorwo rĩngĩ nĩ ekũremwo nĩ gũthiĩ China kana nĩ matũmagwo na makarehera mũndũ indo na thogora wa China mategũkĩmũrĩhia goro mũno. Nĩguo. Na njokerie Kameme TV ngatho mũno tondũ nĩ mamũratũtwara China wangĩci tũrĩ haha Kenya na nĩ ndĩretĩkania nawe atĩ nĩ tũgũcoka. In Jesus name. Amen. Reke tukorwo tukioya ĩngĩ. Hello. Hello, tũraria na ũkuma mwena ũrĩkũ? Niĩ njĩtagwo Kamau kuma Nairobi. Ehe. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kĩbindi kĩu kĩanyu. Thengiũ. Ngwendaga kũũria George ciũria igĩrĩ. Mũrie. Ngwendaga kũũria George atĩrĩrĩ. Mbeũ njĩthĩ arĩa mena interest mangĩkorwo na interest ya kũruta business na mathiĩ China-rĩ. Nĩguo. Kũrĩ ũndũ ekaga kũmateithia tondũ maybe nĩ andũ anini na matiũĩ ũhoro wa business, they are just starting business. No ama-guide ona magĩkinya China akamanyita guoko akamatwara kũrĩa mangĩona indo raithi mategũtuĩka excited. Mategũtuĩka tondũ nĩ andũ erũ gũkinya kũndũ ta kũu nĩ megũkorwo marĩ kĩrĩa matarĩ na experience. Nĩguo. Secondly, mona indo ciao-rĩ, George nĩ athondekete njĩra ũrĩa angĩmonera market macirehe gũkũ. Tondũ rĩngĩ no magĩtuĩke excited na maheo mbeca nĩ parents magũre indo nyingĩ makĩrehe gũkũ-rĩ. Kũrĩ ũndũ athondekaga gũkũ market ya gũkũ Kenya nĩgetha amateithĩrĩrie kuona ũrĩa mangĩendia indo icio na mekũrie. Nĩguo. Mũico-rĩ, nĩ acecaga andũ arĩa atwara kũu China na mathomi na makimonia market hiyo na magũra nĩ aroraga ũrĩa mekĩte over the years. Nĩguo ngwendaga kũmenya. Thengiũ mũno. Reke tukorwo tũgĩcokereria twambe tũcokie ciũria icio. Wa mbere oria auga nĩ ũkũmera. In fact ona no ndĩmere gĩtangatho kĩa Epic Business kĩrĩo gũkũ na namba no irathiĩ na mbere no gũkĩmera harĩa mangĩkuona. Ya mbere oria wathiĩ China-rĩ wagũra indo-rĩ ciũkaga atĩa? Nĩ wega mũno mwĩroreri witũ ũcio woria kĩũria kĩu. No njuge number one, go address ciũria ciothe holistically. Koguo maũndũ marĩa nguga nĩ makwa address all those questions holistically. Mwĩroreri wa mũico oria whether we advise people kũrĩa megũka kwendia. Scope ya wĩra witũ-rĩ ndĩkinyĩte hau. Nĩguo. No kĩrĩa twĩkaga-rĩ nĩ tũkwĩraga ũtanathiĩ amba wĩke local research gũkũ Kenya. Kĩrĩa ũrabatara. Wĩra witũ-rĩ nĩ kũ-bridge ũmũthĩ ũragũra indo maybe ũragũra kĩndũ maybe 200 na no kĩndũ kĩu no kĩone na ciringi 50. Wĩra witũ nĩ wa gũgũteithia wonage kĩndũ kĩu na bei ya thĩ. Nĩguo we harĩa ũrendagia-rĩ faida yaku ihote kuongerereka. Ũngĩthiĩ China ũgũre indo he njĩra igĩrĩ cia gũ-ship tuge nĩ ithatũ. Wa mbere angĩkorwo nĩ indo light kana indo itarĩ na ũritũ mũingĩ ciũkaga na ndege. Na ndege tekaga mathaa 5 days kana thikũ 5. Na marĩhagia kĩndũ let's say $8.5. $8.5 ira translate to around 900 shillings per kilo gũship na ndege. No ĩyo-rĩ nĩ ya tũindo tũrĩa tũ light. Tũrĩa ũngĩgũra gĩtĩ kana metha-rĩ nĩ kĩritũ mũno. Kĩa meri. Koguo kĩu nĩ kĩa meri. Nayo meri ĩrĩhagio na nyamũ ĩtagwo CBM. CBM nĩ kuga 1 meter by 1 meter by 1 meter.
over time ri thigora ucio thiete ukiongerekaga to ni ndathire China hindi ya mbere ri yari kindu 28,000 per CBM umuthi ni kindu 45 going to 50,000 per CBM koguo the other way that you can now ship ni ati ungiota kugura indo nyingi no muhote gwikira container muri andu aingi mwikire container na riu hau niho turathi na mbere na kwira andu no tuhote kumateithia mwikire indo container no tuhote kumuteithia mutumirwo BL koguo mukorwo ni nyu mura ship handu agutumira andu agia shipping no andu a shipping ni very important tondu wena tumirigo tunini utekwota kuyuria container no nginya utumire andu a shipping koguo we murimu munini ugutumira andu a shipping no riria ugakinya handu ati we no hote kwirehera container no tuguteithie uhote kwiragira container e save on cost riu ri indo iria mundu ekugura athie China ni kiuria kiorio ni we ukwirihira kurehe kana nyumu kumurihira ni shilingi 199,000 ni tigiti wa ndege ni visa processing ni accommodation ni gutwara China gutwara thoko icio ciothe ukuingiria Canton Fair from there no nginya wethe mbeca ingiru cia kugura indo na kurehe alright no to nginya ukorwo na cia kurehe tondu akwa ni merire ni take 45 days within 45 days no ngicoka Kenya ri ni ukorwo wethete mbeca cia gukiria murigo waku riu ri kuri undu wa bata muno twagire gukorwo tukiaria na twakwaria ni tukuhitia uhoro wigie thirikari no uria mungiteithania nayo tondu kambuni yaku ni hindi irakura ni hindi urona no ukorwo ugithii kugira andu na ni kiuria kiria gikiorio kia mwisho ni hindi urekuria kuona uria ungitwara ciana kana andu na atumia ona ni murathi Israel mamenye magure machini cia urimi mamenye ukuria wa urimi magure machini cia guthondeka indo China na cia kuingiria guku thirikari andu a industrialization magiire gwika ati ungiikara nao thaici haha ungimera ati ingimera atiriri president na agenda inya imwe yetagwo affordable housing yetagwo housing affordable healthcare ewe getagwo manufacturing newe gindarariganiro ningumeririkana but those two agendas are food security so food security na manufacturing ithe tuwete itemi cia manufacturing na food security tukauga bururi wa Israel wena expertise yani ya kuhota guteithia andu mahote urimi wa very high level magitumira technology ya iguru matari na mai maingi na ungirora Kenya half of it ni ikoragwo arid so one of the things turenda gwika ni ati kuma mweri wa May ni turenda kwanja trip cia Israel cia guthi ko expose andu to very high technology makahota taru gwitu Murang'a utire to in the leeward side kire makimia maita meri ke mwena wa windward uria wi mbura nyingi na leeward side uria tare mbura nyingi taru gwitu Murang'a utire mbura nyingi to twi mwena uyu utare ruhuho ruingi koguo area ta icio ri to ni a bit dry ri ni turenda tufundithia andu tutware andu Israel mone higher technology akoni horo wa ng'ombe uhoro wa kurima using drip irrigation yani maundu matari very expensive tondu kira gwathire Kenya ri andu merirwo maundu maya ni very expensive turenda kuonia andu maundu macio no mekike in a cheap way na gucokia kiro giaku agecire in terms of industrialization ri githirikani yaguri ni kurealize hena tu machine yani machine tonginya ikoro very yani ikoro chinene kamachini no urehe kaiganire rumu gwaku karathondeka micumari no urehe kamachini ga guthondeka mai no urehe kamachini ga guthondeka tairi nona tairi icio ciothe iteto tauni no ituike recycled uga separate rubber na cumera ithiine rubber yo nayo ri niyo tumagirwo solar iratu niyo tumagirwo ni rathondeka nginya kabro na ngothi twi nacio koguo those are the things that we can do na uria thirikari ingika ni guteithiriria andu aingi especially andu aya nini mathi China na tigo trading ni njega but it's the lowest form of business tuthi level wege ya kurehaga machine tutuike industrialized so that's the only way that no ngero China iyo niyo model yao ni ati iganda imwe iria tuthiaga ni cia family based ugakora guka wao niwe wanjirie kiganda kiu na me kwa rumu maikara ku iguru guku thini kwa marutagira wira na factory ugakora ona ge kanini uguo kara serve the entire world kihonia kia mbeu njithi na mbeca ici maheagwo cia biacara magiro ni manyitane na meshirie niki advantage ya kurehe machine ni kindu kimwe ni ate wamegura once uguturoreagira niyo ngwishia niyo secret mu hindi ya realize ugithi industrial area maybe 80% of the business ni cia manufacturing cio hindi na ni cia machine ona machine nini ate taru ungioka Hakirinyaga road ni ukona machine maybe area thondekaga ethondeka uria kuguru guthondekagwo yani kana
he macini ithondekagwo yani kuguru gwathondekwo bearing ikaingĩranio. Very simple machines, but mũndũ ũcio invest rita rĩmwe rĩu atũraga arĩagĩra. So ngwĩciria going forward thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩciria in terms of ũrĩa tũngĩ form mini cottage industries. Ĩgakoragwo mũndũ wĩ Murang'a to nginya oke Nairobi tondũ services iyo rĩ nĩ ironekana kwa mũciĩ. Mũndũ wĩ Kiambu, mũndũ wĩ Rari, mũndũ wĩ wherever, mũndũ wĩ Kirinyaga nĩ arahota kuona service iyo hakuhĩ tondũ nake na nĩ arahota ku manufacture kĩndũ. Yes. Raw material marĩrutaga kana wathi tondũ nĩ wa matwara nĩ monio gũhũthĩra macini rĩ. Raw material nacio marĩrutaga. Tondũ na macini ya mĩcumarĩ, macini locally available. Steel factories cia gũkũ Kenya rĩ ciĩna raw material. Koguo wagũra macini rĩ na raw material ĩgũraga Kenya ukahota gũthondeka mũcumarĩ. Nĩguo. Heka macini kangĩ ndĩronire very easy na mũtumia wothe aingĩra thoko no nginya agũre kanyamũ gaka gathambagia thaburia. Nĩguo. Ga steel wool. Kamacini kau ndĩrakonire Canton Fair ya October last. Yani nĩ kamacini ũrakorwo ngwĩciria karĩ ga 300,000. Na weciria ga steel wool kau maybe ĩkoragwo less than 100 shillings. No ũngĩhota gũre kamacini ta kau no hote gũ supply steel wool kanyamũ kau ga gũthambia indo the whole country, the whole supermarkets rĩ. So andũ nĩ magĩrĩirwo manjie gwĩciria about manufacturing na ithuĩ ta Epic Business Tours twĩ ready woka wa share that idea nĩ tũkũhota gũtwara kũu kĩrĩa wako nĩ Canton Fair kana Israel ũhote kũrora a higher technology ũhote gũka ku implement. Mentality George ya andũ a Kenya nĩ matambũrĩte indo cia nja mũno na ũgagĩkora ona thengia yoguo rĩ andũ mendete indo cia nja gũkĩra cia iria ciraturwo gũkũ tondũ tingiuga 100% tutire indo citũ tũrĩ nini. Nigetha kuhingũra andũ meciria mende indo cia gũkũ bũrũri-inĩ rĩ megwĩka atĩa, thirikari yagĩrĩire gwĩka atĩa kana Akenya magĩrĩire gwĩka atĩa ku embrace indo ciao? No ũguo tũrauga andũ ma encourage gũthondeka indo local na mũndũ athomaga rĩrĩ tugaga there is no point of reinventing the wheel. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ hatirĩ bata wa wĩciria ũmũthĩ ũrĩa ngũthondeka macini ya gũthondeka kĩndũ. Thiĩ woe macini iyo mĩgũre ũmĩrehe gũkũ na ũngĩrora kambuni mabũrũri marĩa mothe makũrĩte noguo mekire mathire bũrũri ũcio ũngĩ wĩna higher technology makĩhota kũrehe technology ĩyo kwao mũciĩ na makĩhota kũmĩtũmĩra gũthondeka iganda cia gũthondeka indo ciao. Tarĩu ũngĩrora China rĩrĩa madevelopire nĩ rĩrĩa chairman wao wetagwo Mao augire gũtirĩ kĩndũ gĩkũgũrwo kuma na nja na kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo o mũndũ akorwo wenda ngari ũgathondeka ĩgathondekerwo kũu wenda whatever ũngĩciria ĩgathondekerwo China na hau niho manjire ku explode o family ĩkĩanjia gũthondeka ka industry o mũciĩ ũkĩanjia gũthondeka whatever they think they're experts in makĩanjia gũ specialize. George thaa ici ũngĩtwo thirikari-inĩ kana wĩrwo rĩu manufacturing ũka thaa ici ana industrialization ũngĩambĩrĩria ha? Ingĩanjĩria na ku expose andũ tondũ niĩ njugaga atĩrĩrĩ ndũngĩhota gwĩka kaũndũ ũtarĩ wona. Tarĩu kĩndũ ta welding ĩrĩa ĩ Jua Kali rĩ ũngĩthiĩ Canton Fair no ũhote kũnora yani ũhote kuona tarĩu maĩ ũngĩmekĩra under very strong laser no mahote gũcina cuma na mahote ku weld rĩngĩ. Rĩu nĩ kĩndũ ta kĩu angĩkorwo wa welding Kenya ndũrĩ wona ũguo rĩ ndũngĩhota gwĩciria. Koguo one of the things that andũ magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũtuĩka exposed. Andũ metĩkĩre gũthiĩ gũthoma. Andũ aingĩ mokaga kambuni yakwa ngamera ndĩramarĩhia 199,000 makona tarĩ mbeca nyingĩ no mangĩhota kũrora the value kana kĩrĩa megũhota ku gain mahota gũthiĩ kuona kaũndũ kangĩ. Na the other thing that happena na andũ nĩ atĩ mũndũ eciragia kaũndũ karĩa oĩ noko tondũ ndũrĩ wona kaũndũ kangĩ kega no ũngĩthiĩ wone kaũndũ kangĩ. Koguo one of the things that industrialization ministry yagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ku expose andũ ĩmonie by the way no mũhote gwĩka ũũ. Maĩ cuba ya maĩ rĩ ya gũ-purify yani ya gwĩkĩra maĩ rĩ ĩthondekagwo ũũ. Reverse osmosis ya maĩ nĩguo matuĩke purified rĩ ĩkagwo ũũ kamacini nĩko gaka. Rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria George na kũrĩ mũndũ ũroria kamacini kau na agĩrĩire ũcio ũroria kĩũria kĩu agĩrĩire gũtwarwo nĩ Epic Tours nĩgetha athiĩ akamenye no ende kũmenya atĩrĩrĩ kamacini kau ũraugaga gũ separate tires na mũbira na thĩgĩngĩ cuma kau gakorwo hau thĩinĩ nĩ ta mbeca cigana? Ĩyo nĩ nene gĩkũyũ ũrĩa mũkoragwo macini ciothe cionekaga kũrĩa Canton Fair no yo ndonire nĩ macini nene tondũ nĩ onya nĩ handũ nĩ kũruta wĩra mũingĩ. Koguo
by last October rĩrĩa twathire Canton Fair yarĩ 2 million. Koguo nĩ ndũ akorwo mũrĩ andũ anini nĩ mũkwenda maybe mũnyitane mũmirehe. Wow. Ta rĩu kwĩna macini ingĩ cia nona maratathi maya biodegradable nĩguo tondũ thirikari nĩ banire plastic nĩguo rĩu kwĩna biodegradable. Rĩu mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩciria atĩrĩrĩ no ndehe macini ya gũthondeka maratathi macio biodegradable. So that's the way to think in the future. Wow. Yes. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria kiugo kĩa mũico nĩ kĩrĩkũ? Kiugo kĩa mũico nĩ atĩ 2018 ũrathĩtwo wĩ mwaka wa kũgĩa mbia. Amen. To all Kenyans. Na ngwĩciria nĩ tũretĩkia ũguo, especially Agĩkũyũ. Tayo angĩciria tũretĩkia. Koguo mwaka ũyũ rĩ andũ nĩ marute magũrũngũnia. Na akorwo wĩ kũu na ndũrĩ nĩ ugaga no wende gũthiĩ China, no wende gũthiĩ Israel, na ndũrĩ na mũndũ wa kũnyita guoko. Ũka tũkũnyite guoko. Twĩ harĩa College House junction ya University Way na Koinange Street. He mũndũ kugĩte ndĩmũhe namba ndio kana nĩ kũnjĩtĩkĩria namba nĩ tondũ mere merorere Kameme TV no twĩ harĩa College House junction ya University Way na Koinange Street. College House first floor room number 1. Koguo ngĩoka kũu rĩ maũndũ macio mothe ndatarĩria haha rĩ nĩ tũkũhota gũtarĩria na njĩra njega, tũgũtarĩria ũhoro wa Israel, twĩna trip ya Israel ya mweri wa gatano na twĩna trip ya Canton Fair ĩrĩa ĩroka April mweri 13 nginya mweri 23rd na a phase 2 na phase 3 marathiĩ 23rd nginya 3rd of May. Nayo ya Israel ĩroka mweri 6 nginya mweri 13 wa May nayo tũrarĩhia 225,000 all inclusive. Wow. Yeah, all inclusive means nginya kũrĩa bed and breakfast, lunch and dinner, kila kitu. It's in the 225. Reke ngucokerie George ngatho nĩ ũndũ nĩ ndamwĩrire mũrehe itangatho nderire ũrĩa wa mũirĩtu ũcio wa marketing Milka ũhoro wa kũrehe itangatho na nĩ mwarehire itangatho na nĩndĩrarĩonire. Ngwĩciria nĩ riumĩte nĩ rĩrarehe umithio. Nĩ rĩrarehe umithio. Nĩguo. Na nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho mũno Kameme, basically the whole Kameme family. Both the FM, both the TV. Nĩ ũndũ wa support na nĩ ũndũ wa ũguo tondũ nĩ warehire itangatho uga namba. Namba yakwa nĩ 0721 694 700 na nĩ kũrĩ namba ya ofici 0703 382 075. Koguo ũngĩkorwo ndũranyita tarĩu hĩndĩ namba ciũkaga mũno koguo no ũkorwo ndũranyita ũngĩndũmĩra ka WhatsApp ngũhota gũcokeria wega kahora. Thank you very much. Nĩ thengio mũno George na hihi nĩ ndamwĩra gũkũ no kuo ũngĩkorwo ũkĩona maũndũ ta maya na tũtikoragwo na gĩkoro tũkũhĩgagia. George nĩ egũgũtwara Israel na gũtware China na nĩgetha ũkorwo ũkĩandandũkĩrwo nĩ maũndũ na hihi we ũtanakorwo ũgĩthikĩrĩria maũndũ mau mothe meitangatho-inĩ na nĩ ũkũrĩona na we ũngĩenda gũtangathithia kĩndũ gĩothe no ũke gũkũ gwa Kameme TV nĩgetha biacara yaku yandandũke. George Ngai wa muoyo kũrathime. Thengio mũno Wangeci. Tũkwĩhoka nĩ tũgũkorwo tũgĩte mbeca tũthiĩ China. No nginya tũthiĩ. Ngatho mũno.